nie nima na ndiregaga nie ndi antichrist nie Kristo ne ndoaga nake koguo ndi antichrist wa kanitha ni tondu ona maria watho ni pretender matihingagia nikio manetwo koguo ti arutani a watho hinga ni andu aria metuaga arutani a watho nikio manetwo hinga ici andu aria marenda kweheria Ruto matiratwirira kiria mageka koguo no eke uru ungi na gukira ugu kurathie nima ndaroiga afata ni mundu yake atia ehere andu ni manogetio ni muthuri uyu muno fiu nawe uria tiriri muthuri uyu umuthi uyu angiehera no wiriti wifangite atia nie ucio fangite atia Nda kugeithia we mwega murata wakwa na mwiroreri wakwa maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi ni ngwiraga ukeigua we haria hagirire muthenya wa umuthi warora uguo kuria ndigwiciria ni urona ndi kundu kwega muno mugunda mwega muno thutha wakwa warora ni njui urona all greens na ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing ndrare haha ngikurehera mugunda ungi turakwendagiria haha kabati last week ona ndonani na thiku inya urakorwo wathira ino ni project ingi njeru ndakurehera iri haha Kithioko kuma haria ndi nginya Kithioko gwiciria ni handu ingitengera na nginye na uhoro wa Kithioko ni ngutariria uhoro wa tauni ya Kithioko na njira nene muno ngakwira ni tauni njega tauni ikurite muno gutiri kindu utangiona Kithioko kindu o giothe ungienda so ni ngukuria murata wakwa na we hau wona video ino tiga gweterera broti ici cia Tayari stikaraga mugunda uyu ndinaguo haha thaa ici utinangiirio broti cia 50 by 100 no hutitie farafara ya kuingira mugunda ino haha mugunda uyu ukomeire farafara haha kumara mine haha ramine ukuingira o kilomita 1.5 ukorwo wi mugunda-ini mugunda uyu ugatinangirio kundu kwina maneighbor kundu kwina mai kundu kwina thitima kundu kwina mathukuru kundu kwina indo ciothe irio rafatara ungienda kurima guku no urime ni urakiona uria irio cireka ungienda gwaka neighbors wako hapa sio kubahatisha withike na ihenya namba ya thimu 0715 99 99 09 0715 99 99 09 ungienda guka ofisi ci haria Thika ukiingira Thika hestage tutaka gatito hau o hau ni ukona building etagwo Mco Plaza building uke ku third floor room 302 ukinye ofisi ya Tayari ku bei ni 160 broti ya 50 by 100 iyo ni cash hamwe na title wenda kuriha na installment ukuigirira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 na shigo ka 180 including title deed uko karibu sana na mharakishe stigathire ndugetikira gutugwa murata wakwa asanteni sana nenda munyita ugeni muthenya wa umuthi o mundu kuria ri andu aria megwiku Kenya andu aria mwenja wa bururi diaspora karibuni sana muthenya wa umuthi na ndi haha ndina Mr. Rusho Mwangi the Rohio and Shoro karibu sana Rusho the only one who is saying two term the two term tabotie kunyita hau tondu ni urekira kiria ugo riu we wa two term ni we basi no atukaruruka we niki ungeweta ugo ni kinene we uratinda ukiuga mundu uyu ida riake ni ithiru coke uge two term kiria two term ni njaga muno ni tondu wake nigetha tugie mutwe no riri handu wa kuga ate one time we ni wa mbere ni ndabatie kurikia riu uhoro wigie yani one time yani two time ni njaga ukira one time niki agiko tura compare icio igiri two time na one time na gwire reke gwire undu ungi andu mamenye yo ni gaitu ungiheria muthuri ucio hau gutire mundu ungi gutire ona ngisagurwo na milioni 20 na kiasagurwo ni 1,000 na ngicoka kinya wa munyoro cicho gihokoya gihotota mwana agihotota kahiro ciri kae kanini fi ucio ti murugamo wakwa andu a nyumba ucio ti murugamo wakwa muthuri wa na kuria
muthuri wa Eldoret ndari itheru ucio ndari itheru no ni arandikire andu mahana magaidi akurugamira kura yani mundu rora nikiye agitari kireko one muhuri we nau muhuri wa bururi we nau ora wa Tony General no we naguo ni auga ati angiuga nitwendie Saimo atiri undu ungi na akahora ni harari na ni akorwo na kiria riri Attorney General erwo ahore muhuri riu no we urahura auga ati nitwendie ng'ania Attorney General no guku Chief Justice Udoria ni no ndari uyu roikaine uyu ti ora auma riu kuma hindi atarakimenyeka atakiri na muhuri kuma riu maniguo roirwo ni kuri no riu agidaikarite hau uguo giti giu gitigatwike gitiri mundu ni tamaka ni ona riu ndatire interest ya gubuata maundu makiria maundu mamwe ati no urathurwo ko kana uria riu ngiro umenye ma minister ungimenya u maki ona uramenya maki niguo mundu amenyaga othe ni itire twamenyaga othe riu nginya tha ici ndumenyanagia ororio ni mwana ati ni morithio cukuru no cokire gathimu-ini ungugu ingitua wacha kwanza nipigia nko kidogo nyambie kugugu ati ulikuwa unauliza aje aya rego guthiaga mundu ndetuaga hau atiki riu ri handwa tumaga irima tukagwa ringi na ndwa agukiuma irima nigetha wingire ringi kaba ikare ori uri nigetha ndugagitufe ndugagitufe nikio ndirauga ori wikare ori uramenya uria rihana ni okay we ndikio ruga tuta tondu ukiragwo ati kaba ngome iria uwi ukira muraika uria toi no by the way andu othe makorwo me mikore imwe ikora mikore imwe mathia ni gucenjia macenjagia okay kwanja rikita riu nisi maicenjagia ki uguo mundu agoka na rurimi rungi no andu ayo othe ni mikora no riu ri tungika ate nigetha tumeherie the best way he mundu uranjirire atiriri yangikorwo ni ndikugata mundu na ritwa yangikorwo tu term ri ni kiria ni kamucoro magire na one term akimira we abothie kuria na uthie wambie kunumia mdogo na ni njoy uyu twakuhiriria haria hindi ithurano ri tunyitane tuthi na mbere uhoro wigi one term ni mucoro wa gwikira alternative thiini wa meciria ma andu tondu rume tukirarumia thirikari imwe riu twina muhoko wa uteti ungi iganyita handu tukue ngoro ni uteti auma akigaya na hau uguo kenja kumirumia nigetha tutigakue ngoro tondu okorwo muthuri uyu egite-ini kiu uguo andu matingiranirira uguo muno uguo uhoro wigie ati no mokire gucagurana ati metigirire ni mainukia ng'ania magiuga na matingicikia nima no riu ni aratuma riri andu mongerere undu ucio wa kwenda guthi guikia kura na undu ucio niguo Ngai arenda athire koguo othe magakorwo me mucoro-ini wa nduma igonyita na ucio ti uriru gukorwo ati mundu ucio no athi uguo na andu amendaga mbia andu amendaga ni mbia mendaga ti uriru mundu ucio kwirwo una acoke mwena ucio wake agicoka ihenya kwe mbia ongerirwo nawe ona wiruce uge riu ri tondu tukirora na ngiri njega mundu uyu agaruruka auma niguo anjia gwitua ati kiria kiratumaga arutwo ni gututetera nicio ni riu ni guthondeka ati ni nyu ndiratetagera nikio ndiraumi nikio ndirarutirwo no ndukariganirwo atiriri mundu ni athaithana ndakarutwo kada athaithanire agikorwo riu ungiona kuna gutirathie wega ndubatie kuma yani riria kuingatwo niguo kwanja kuga ti kwega ungiumire tene we ni ungierutire twira kundu kundu umire to ti kwega riu tiguo
Riu ni kuingatwo. Riu ni waingatwo. Wacoka wathi na haria ugage ati riu iyo ni micoro ya uthamaki wa uteti na niguo gutura guthiaga. Wakuhiriria andu magakorwo me hamwe ugikuhiriria guikia kura na murariaga hamwe ukaubuthuka wathi mwena uria ungi ukajia kuhura ng'ania nigetha tondu menye uteti ni urathia ni uragwaga na riti mwenene muno no riu mundu ucio ndaigwa wa mwita wa munyoro ni ekirite uteti cumbi kana cukari ndio kana gacumbi ukagia na ratha ni ukagia na ratha tondu nginya muthuri wana guku matura maya mana guku nitacokire nitaikirio muhuko urigu iyo warago karia-ini nicio ndona rucio ni ekiri ati ndona ko ni arekira uteti ratha ndigwiciria okorwo mundu ucio ndari hoi korwo mundu ucio ndari ho uyu ucio wa Nyeri uteti ndungihana uguo uteti ndungiri na ratha uguo nima ni urawiki koguo ria tukuheana uhoro koguo agatongoria thiini wa thu cia uhoro agatongoria Mr. Rusho one time ndauga Rusho na twakorwo tutari he mundu ungi wekire uguo muthenya umwe hindi ingi o kaunti tukuhiriirie uguo na kuu mucii hena andu maturaga maugaga uko twehererie ng'ania aru tukaje maha naigua ati uko twehererie ki ng'ania naigua na hindi ria mundu ucio hotire hindi ria oko githurano giakinyire mundu ucio ni arutire ng'ania ucio na njira riku ni nakura agiuka akimweheria riu agikorwo uyu ni ahotwo mundu ucio ndarutire wira orio augire endia mwirire mutianjirite wira wakwa ni guka kweheria ng'ania yani undu wiho ari mubunge wako tianake na kuna Ikuru augaga atia wira wake wari kweheria ng'ania no ni andu maugaga uyu uko tweheria taru umuthi uyu andu aria marenda kweheria Ruto matiratwirira kiria mageka koguo no eke uru ungi na ukira uguo kurathie nima ndaroiga bata ni mundu weke atia ehere no ndarauga ehere eke atia nima nona haria thina uri na riu tukirite uguo tweteire ng'ania ciehere o ningi twanjie kuina ni twanjie ringi rwimbo rungi rwa kuga reke ehere onake no uhoro wa mani atiriri muthuri ndangika atia ndangehera muthuri ndangehera mundu uyu no ekweherio hau ni Ngai na ti Ngai nakura ugiuga Ngai nakura niguo kumenya bururi uyu wi moko ukoragwo wi moko-ini ma Saitani niki koguo gutiri undu ati uge ati Ngai nakura ti kura ikamweheria ndangeherio ni kura Ngai akumweheria na njira riku Ngai njira nyingi muno ana no uguruke ngirugura ndungirugama urakiurua kata ngikirugama kai Ngai ndare ya njira nyingi athia thibu akorwo ai naje kuruta ngira uko mubuto athiaga na mubuto mutheri atai shati ti guthimwo rĩu ũronekana kila mundu arothimwo akorwo tikirio ngigua hakana kuu uguo yondu sawa uguo aroneka ta sawa no kuhakana ni undu aguruke biu na ningi kai tiri wiganĩtie andu kai kwa ngoma kuiganĩtie andu na no korwo na masafi maku kwa ngoma Saitani ndiugo Saitani ndiugo kwa Saitani ndiugo kwa ria kugo ni kuiganĩtie andu ni Ngai ukoragwo na masafi maku na riu kai gutwara mundu kuguo kari ndagika cigana ndangitikira no etikire mu andu mangitikira magiona uhoro wigie kuyatha ti mwega angimweheria hau ta shati atia ni gacati uguo uria ungi mundu arutaga gacati aiguite gacati aigua thuraku
Agĩka atĩa? Angĩmweheria ihenya. No rĩu atĩrĩrĩ, ũrathi ũhingagio nĩ andũ. Na ũmenye he ũhoro wĩgiĩ andũ. Yani he ũhoro wĩgiĩ andũ Ngai akĩhingia ũrathi. Na ndanakwĩra atĩrĩ atĩ okorwo kwarĩ ũrathi atĩ riũa rĩrĩ nĩ rĩkahora rĩna rĩtingĩkĩria nginya sekondi. Nĩguo. Riũa kũhora kwarathĩtwo rĩtingĩkĩria sekondi. No ũhoro wĩgiĩ mũndũ. Mũndũ ũcio no nginya oke amenye nĩgetha hingie ũndũ ũcio. Ũhoro wĩgiĩ mũndũ azin? Ũhoro wĩgiĩ ũrathi ũrahingio nĩ mũndũ. Atĩ nĩ mũndũ ũrathĩirwo ũrathi. Na ti ũrathi wa gĩkuũ, nĩ ũrathi wa gũcokerera Ngai. Na Ngai ndatwaraga mũndũ by force. Rĩu nĩ kĩhinda gĩkinyaga, ti mũthenya ũkinyaga atĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ kĩhinda kĩna, nĩ kĩhinda kĩna. Rĩu gĩgakorwo atĩrĩrĩ, kĩmũcimu kĩu Ngai nĩ arekereirie andũ mamũcokerere, nĩ ahingũrĩire andũ mamũcokerere, no ti mũthenya fulani, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũnyitanĩire Ngai na mũndũ. Na nĩkĩo Jesu we mwenyewe akĩrugire gũtirĩ mũndũ ũĩ mũthenya nĩma kana ithaa kana ndagĩka. Nĩguo mũthenya ithaa kana ndagĩka, no ũrathi nĩ ũĩ mwaka. Ni ũrathi ũkĩũĩ kĩhinda. Atakiugire atĩ gũtirĩ mũndũ ũĩ mwaka. Ũrathi nĩ ũĩ kĩhinda kĩrĩa Jesu agacoka. Nĩ ũĩ kĩhinda gĩa gũcoka gwa ũthamaki wa thayũ. Tondũ hau haragĩrio ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ gũcoka gũkũ thĩ. Jesu akorwo agĩthamaka gũkũ thĩ, tondũ ndathamakaga. Ũmũthĩ nĩ ahunjia mathamakaga. Na magĩthamaka nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ta rĩu tũgĩkia kura tũikagia tukiugaga ng'ania nĩ mũru. Na tũkamũmenereria mũno. No ngĩ akauga ng'ania nĩ mũru. Nĩguo. No ndigwĩciria andũ mangĩikarĩra metha-inĩ. Hena andũ matangĩkorwo mena ũma wa ũru wa mũndũ ũcio maramũhũra tondũ nĩ arahũrwo nĩ arĩa angĩ. Ona maũndũ mangĩ makaingĩrĩrwo ma gũcambĩrĩrio. Tarĩu he mũthuri ũrĩa ahũthekia. Kada no enderu ĩtagwo atĩa? Senator Methũ. Rĩga gũthekia. Atĩrĩrĩ, atĩ gwathire ũguo matiakĩrwo atĩ nĩ marũgamire na mũndũ ũmwe bishop wĩ bũrũri ũyũ. Atĩ kando ĩraugaga ya mũcambirie ta ũrĩa ũngĩcambia caitani. Nĩ JJ ya mũcambirie ĩmwĩrage sorry ndagũcambirie mũno. No wĩkaga ũguo nĩgetha we ũkorwo nĩwe ũkũhotana, nĩgetha woe kura ciũyũ. Ona mbethea ngakĩyeheria na njĩra ĩmwe nene, yacambirio na njĩra ĩmwe nene mũno. Koguo nĩ maheni makorwo makĩhũthĩka. Koguo ũkerwo atĩ tarĩ tũngĩtua gũcindana nawe, wa mbere ũrata ũgathira, ũrata ũgacoka, gĩthiro gĩahĩtũka, ngagũcambia na njĩra nene. Na no ũkore ũnjambĩtie na njĩra ĩmwe nene ũguo ũgakora wa Maina nĩ aracagũra. No kũmĩingata. Na wona nĩguo gũthiaga. Koguo ũgakorwo nĩ maheni nĩmo marutaga wĩra. Ciaca-inĩ nĩ maheni marutaga wĩra, gũtirĩ ma tota mũndũ akĩhenia mũhiki. Afu bado nĩ hau ha mũhiki ndũbatiĩ kũmũhenia, ũbatiĩ kũmwĩra ma. Ndũbatiĩ ũngĩmwĩra ma ndangĩgwĩtĩkĩra. Ũmwĩre ma ũmwĩre rĩu niĩ ndĩ mũharu nĩ ndaragĩra. Atĩrĩrĩ, ĩni tathi ũgerie ũthĩ icio woneka he andũ. Na nĩkĩo rĩu kuma hau ũguo rwĩmbo rũtacokaga kũinĩka rĩngĩ, tondũ nĩ wahene waigire mũthingi waku na maheni. Rũinĩkaga wega mũno. We nĩwe winaga no we ndainaga, ũcio wahenirie. Wahenirie. Aigua yani ũcokaga gũkora rĩu ũcio ndainaga, we rĩu nĩwe ũtũraga winaga ugaga atĩ nĩ kwega. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe Ruco. Ũngĩra mũhiki marĩ nĩ hinya kwanza thaa ici mũno, nĩ hinya mũno gwĩtĩkĩre kaba kũrege ũcoke wĩke atĩa waregwo kũruta kũ. Yani ona kũnjĩra gũtirĩ ndũngĩaria yani andũ yani mũtingĩrũma na mwĩtĩkĩre mũndũ ma no ũmwĩre kũngĩkorwo hihi nĩ wĩikarĩte ũrĩa arenda.
Ndona. Na riu atiriri itoka amenya. Reke akamenyaga. Mũrĩkĩtie maũndũ. Taru kwa mũiano mũirĩtu akũhikie ni akũhenia ni thingi. Hau na ũndũ ũngĩhenia mũndũ. Tondũ rĩcio gũtirĩ mahenanagia. Nĩguo. Acoka. Wakora tiguo. Ona gũkĩrĩ mũndũ thĩinĩ wa gacagaca-inĩ ũguo ngĩigua ng'ano ũguo iciganagwo mũndũ ataimire nĩguo athire hĩndĩ ĩrĩa ena mambura. Ĩni. Nĩguo kĩ? Kada icirie nĩ kĩrĩa auma thingi. Tondũ kũigua. Kĩ? Ĩndi andiku. Cidi ndio kiwa ni uma. No na rĩu Janet oĩ maũndũ. Botige Janet ũkayũĩ. Janet oĩ ndĩngĩmenya. Na ona ĩgĩka atĩ. Kiuga akĩrĩ ona Jana itoĩ maũndũ ona hanini. Mũirĩtu akamĩhenia ũguo na makahikania. Rĩu ndiũĩ. Thutha wa mwaka atĩ yakorire nginya mũirĩtu nĩ arĩ mwana. Tari njĩra ko ndarĩ mwana. Ndarĩ na mwana. He ũndũ ũngĩamũmenyithirie. Koguo nona hena hogeragwo information is power. No nayo no wana ũngĩkorwo atĩ ũtakũmenya maũndũ mamwe. Ũrakĩmenyera kũ. Alafu umenye nĩ maũndũ marĩa ũtabugaga atĩ abothi onio. Tũkĩra tarĩu ũhikie mũirĩtu ũmwĩre athiĩ ambe onio. Ambe onio. Ndũngĩmwĩra atĩ ambe. Nĩkũrabatara kũgĩa na rĩrĩ. Producer. Nĩkũrabatara kũgĩa na rĩrĩ. Na ngũciria seminar. Mwanake agatara. Akĩrĩ nĩ maũndũ morire. Alafu maũndũ mangĩ makĩarĩrĩrio nĩ igua mũndũ akiuga atĩ ti akwaria maũndũ macio nĩ waganu. Anyway, reke ndigĩkwaria tondũ program ĩno itũ tũtigĩthiaga mũno. Na igua? No ti waganu tondũ rĩu waga kwaria maũndũ macio rĩ. Rĩu nĩguo gũkoragwo nĩguo gwatuĩkire. Ciana cikamenyera kũ? Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ. He kĩndũ ũngĩ mwana angĩkũririe no rĩu ndagũkũria. Egũthiĩ kũria andũ arĩa egũthiĩ kũria rika rĩake. Mũiyo egũthiĩ kũria mũici. By the way atĩrĩrĩ haha thiaga atĩa. Reke ngwĩre ringe. Ndigorona. No rĩu maũndũ mamwe marakĩka nĩ ũndũ wa kwaga kwa. Nĩ ũndũ wa kwaga kwaria. Tũcoke haha thĩinĩ wa ndereti. Ndereti ya ũmũthĩ. Mũndũ ũyũ mwanake ndaragia andũ mũno. Ta rĩu umenye tũrorete kĩ? Tũrorete mweri 6. Mwanjie ihenya. Rĩa kĩ? Igoti rĩongereirwo hau ũguo. Nĩrongererwo rĩu nginya thaa ici? Wega ta wega. Budget. Wega ta wega. No nginya yongererwo. Naigua. Ningĩ twanjie kĩ? Mahenya. Ningĩ twanjie ihenya. No rĩu atĩrĩrĩ. Ũndũ wa mbere andũ mabatiĩ gũtaũkwo atĩrĩrĩ. Mwanake mũndũ ũyũ wa Eldoret ti president. Andũ mambe mataũkwo ũguo. Na andũ mangĩtaũkwo ũguo no mamenye. Mũndũ ũyũ tiwe kĩ? President. Already gĩtĩ kĩu nĩkĩoĩ nĩ Ngai. Koguo mũndũ agakorwo akĩhũthĩka gwĩka ũrĩa Ngai arenda. Ũguo maũndũ marĩa areka nĩ ũrĩa Ngai arenda. Gũtirĩ mũndũ mũciare nĩ mũtumia angĩka mũthuri ũrĩa mũthuri ũcio ekaga. Nĩkĩ? Nĩũĩ nĩ mĩciĩ igana tũngĩtua kwanĩrĩra atĩ mũciĩ mũndũ atarona mwana wao. Nĩ mĩciĩ igana. Nĩ mĩingĩ. Nĩũĩ hĩndĩ anake merĩga gũcinwo ta ndungu. Kũ? Kenya ĩno. Mwena ũrĩkũ? Tikana nĩ nakũ. Anake arĩa moragagwo nĩ macinagwo ta ndungu. Nĩ gũcinwo macinwo magĩtuĩka mũhu. Ndiũĩ. Ndĩrenda gũtiatangatho gwatĩ ngaigana rĩa ũguo. Ngaigana matakĩnyĩte ũguo. Kũregire andũ makiri. No rĩu tondũ mĩrĩ yaka atĩ nĩ kuoneka ĩrĩa yatigarire nĩyo yacokire gũthiĩ gwĩkĩrwo makonia. No mĩrĩ yathiaga gũcinwo. We gũtuĩka mũhu. Ũkamuona kũ mũndũ ũcio? Ndũria andũ arĩa matonaga andũ ao na igana. Nĩingĩ. Na hĩndĩ ĩyo mũnyamũ ũyũ ndiũ mũkoro ũyũ mũkoro ndiũ rauga ngakĩwa tamua ngandũ arĩ hau. Arĩ ho. Ndikĩcio ũhoro ũcio mataragĩrĩria.
Korito. Simon uramenya tari manjini orerete mwana gakinyimia katwendi. Akoragwo. Akarikia githomo kaga wira akoragwo. Neru rotahana. Imagine wa niki wate mwana ucio ihinda riu riothe arok riu no tuge fada yake rariki atire irariki akuna haya ni reke ngwire ni na muto wakwa tari uyu basi uyu tari mwega ni ndiciragia mwana kio mundu uyu ati no arugame na Ngai na nikio ari no menye hena uritu mwana kio uyu ati no arugame aiwe mundu afagite na korokoro riri atira kwa ni andu mabagaga raini tene utano ka kindu gitagwo secret ballot andu marugama haha na mundu akarugama raini okorwo muria muracagura njoroge mukarugama raini ino ni kwari uguo okorwo muracagura Kamau raini ino gutiari atikiria mutukanite raini-ini ndakorwo ni uguo kororuga raini-ini yao kioci ungihurwo na mahiga nyuguto ayo atihurwo na mahiga karongi ukogurutu uyo ha raini-ini uguo handu guthii uguo handu guthii uguo ma ona na kula hena andu ni kwaiyagwo ona ukionaga hang'ani hauma na andu eri uyu uma na raini eguthiite oro kou rokora uyu wauma na andu eri ni ahota niguo oici atene gatha gutikamenyeke ati riu gutikage bara ati we ucagurire u na no kugiaga niguo ndigora nyita riu ri tugika atia kiundu giki kiehere tondu umenye ta ndita andu mundu ambia hinguke maitho one guku ni guoko kwa Ngai na undu munene ta borore eke gwete maritwa to ni ndiragweta ta heka mathabu mundu witagwo Njenga Njengoriko ni uyu ukiria uyu mugikuyu age ta imagine akiuga tutam ta imagine president urariho Uhuru mwana wa tutam kana makirite mwana ucio makika atia tigo support tutam by the way niguo ta imagine ugo ni kuga atia ni kuri kuoneka kindu ta giki ati iraga ati woi mutikacagure ng'ania agicoka akimujoini ni kuri kuoneka kindu ta kiu hinya muno tondu na mundu uria uikaine na kugeithio ni Raila no tarora mundu to cio ati atwikite riu no wa kiria mwana ucio guku ni guoko kwa Ngai nigetha mwihoko wote ti uthire no hagakorwo ni hagia gacira gatemetwo gaka ka Nyeri gagukorwo atiriri ni arekira ratha ki siasa yani asi uteti ni araciikira ratha no ruwi haha tungika haha tungika ati haha umuthi uyu na ni njuragia na ngoria ringi andu ni manogete ni muthuri uyu muno fiu nawe uria atiriri muthuri uyu umuthi uyu angiehera no wiridi wibangite atia nie ucio bangite atia tibangite tu neng'ania ucio niguo uguo niguo Ngai atarenda na njokere ringi uguo niguo Ngai atarenda ndarenda atiriri tukiuma ati kwing'ania tukorwo twina plan ingi ndarenda tume uteti-ini tuingire uteti-ini arenda tume uteti-ini tuingire ungai-ini uhoro wa uteti ukinye mwisho nikio turatindikwo niguo na nikio maundu marituhite ni tondu ni Ngai unyitite ngoro ici cia guthamaka athagathagia andu nigetha andu makorwo na mituki ndakwira mundu uyu
reke ngwire Saimo angerekio muthi uguo akorwo ti munyite migwate ona kenge maka no kari uthamaka guku Kenya niki ona kenge maka muno karigo kai no cio uthamaka muguruki tondu kunyitwa nyithitwo ni ona hata kindu egaya tajira tiriri ugakorwo ni ukuhenania na niguo Kenya kwina andu aingi no wage wi president we no wage andu 10 ukuhenania nao ndokia yaita rora ithabu riu uguo tajibajiri ithabu ria president mundu arahuthira mundu umwe kuhenania Kenya ngima mutumia uria ona he nyamu ingi ndire mari crunch tau niko niko nyingi na gukugira nyumba iria ikwa nyumba riu kungi kungi arahuthira we ni tajira tiriri riu hare ta kwaga mutwe ka niki ndungimenya yani niugwa mundu tari kuirana riu no ugire uguo no niki kirathi na mbere kana gukua ndo ana asa andora mamurigiceirie kama tarona matingi muthara no urigo kai matarona tareke kororera visioni kare kuviona riu rire ringe korora wona riri tajira tiriri andu aria mamurigiceirie matingihota kumubanga akorwo ona ari na andu 10 kuhenania nao no mahote na niki kirathi na mbere ndoro tiro marathamaka maundu ma marekeka nigi renda utati twike naked ni uru ti mwega nigetha andu maume ne no riu koguo mugambo wothe wakuga twende oteti ndra support yo ngai tondu ngai arenda oteti kibige atia arenda ogwe riu haha gikorwo hena ki hena thina akio yani maundu tuge maundu mathi makirito ngina mundu ungi akenyitha migwate heka ndege nyitite migwate na guku gwe ariri gafete heka nda nyitire migwate githi gwite na roko hindi no mundu mubunge ogwitwo Muchai akuire nigetha aititu marugame heka ndaki thini makirugama uguo heka nda nyitire migwate no yemenyekire ni nyitire migwate niki ngari yao ni yari hure rithathi no riu kandeo ndiekire mathabu yahurire rithathi thini riu kogo icio githindikitwo na nja ndiganyita na gathie gete na guku uguo rithathi agoka riu ni gwetha ki etagwo sympathy nigo cietagwo sympathy vote okorwo ati okorwo ati na kura ciaku ndiahotire na thutha wa maundu macio mothe na mundu akona atiriri campaign ena goro gukiragi gwika kasarakasi riu mundu ucio akicoka oragwo kiama ndu marigiuga atia gutigana nake no uria amenyerete no uria amenyerete ndiganyita niguo riu twagikorwo twireri-ini iyo riu ri hi andu ni mehariirie guthie na mbere na mundu uyu angikorwo ndwihariirie anja tingania anja ni ngai niguo angikorwo andu matihariirie guthie na mbere na tutam anja ni ngai macokerere ngai hatire kindu kingi anja ya kuheria mundu uyu ni ngai niguo no ndakwira atiriri twaga gucokerera ngai niwe wiho na ndarehera niguo no tungitigira gucokerera ngai na ni njugaga mweri ni munene waro cio korwo wothe wi muthiru niguo mweri niki no ngando ni marakigucia muno hau ha gucokerera ngai umetiriri umenye tukire na etagwo atia ruthingo rwakire rwahunjia tukire na ruthingo rwahunjia kindu kiria haria hetagwo gucokerera ngai ahunjia mauga gatiho
na nio maiguikaga nona ni rugano ruto nona rugano rutira ruto hera ruto kana he uteti andu nio mararurituhia na mu rutaithitio niki thigari muno cia kurituhia horo uyu ni ahunjia okay tondu kiria tui nikio Ngai kana kiria kio nikio Ngai wa mai tikio Ngai umuthi na uhoro ucio rugamirwo ni ahunjia niguo makigeria kugitira ati uhoro ria warathirwo ati ningatunya na ng'ondu kuma kuri arithi na itige gucoka kwirithia no kwirithia niki gwika uria urenda exactly ni arithi kwirithia niki ni kufuata your own word Ngai waku wena Ngai waku kana kiugo umuthi uyu handu tuge uria Ngai athanire tugaga maundu mangi tugaga muhunjia witu ugaga nigetha arithi matige gucoka kurithia ng'ondu na ng'ondu icoke gutiga gucoka kwirithia icokanirio ituike ruru rumwe marithagio ni murithio umwe the ngima niguo hau niho hahingiriirie kila kindu okay tondu umuthi uyu kungihandwo ruru rumwe ndariho andu matuike andu umwe okay yani kana riri kana andu makorwo ona korwo matikinyite kwi Ngai makorwo ni magarurira ikinya ni magarura ikinya ru marorete kwi Ngai ti guthii marathii okay ona ko ndukinyite ukorwo ni weka atia no wagarura ikinya niguo wajia gucoka kwi Ngai hau niho kihonia kiri no muthi uyu uguo tugagikorwo twina thina niguo ahunjia mahunjagia muno manirire na makagamba muno haria tubatie yani undu uria tubatie gukorwo tugicoka yani tugika nigetha tukorwo twihe Ngai tiguo tureka tondu reke thomere andiko rimwe haha na nikio ni undu atuge mundu uria utuge ungiuria niki Ezekiel 34 kwanjia 10 Mwathani Ngai oigite u atiriri ndi wa kuhurana na arithi acio nao nio ngecia mburi icio ciakwa njoke ndimatigithie kurithia mburi icio ciakwa ona kana arithi acio macoke kwirithia o ene onari nacio mburi ciakwa ndicihonokie ndicirute kanua-ini kao nigetha ituike itikae gutuika nyama cia kurio nio naigua he kindu turerirwo ni Ngai uhoro wigie Ngai kwarahuka atunyane ng'ondu kuri arithi maratunywo niki ni tondu riri arithi matiroragia ng'ondu kwi Ngai maciroragia kurio okay nita wega ni umenye niguo Jesu ri Mathayo 19 kwa Mathayo 28 kwa 19 erauga thiei mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa niguo koguo arumiriri mabatie gukorwo maria Jesu je muhunjia umuthi uyu iguaga wi wa kanithe kuri kuni mundu ndoragio ke nguhe example wi wa kanithe ri kwe tiro handu thaa ici ri muhunjia ri akoragwo eki muriithi niguo uguo hena urio muroraga thaa ici we ugikorwo wina mburi ciaku wandike muriithi ri mburi icio ni cia muriithi kana ni ciaku
eti ciakwa nĩ ciaku rĩu mũrĩithi okaga gatua nĩ ciake no anyita nĩguo na nĩguo akĩmekire ũmũthĩ ũyũ injiri ndĩhunjagio tũthi kwĩ Jesũ tarĩu atĩrĩrĩ tũke kanitha na nĩkĩo ũngĩthiĩ uge atĩ tarĩu ingĩthiĩ handũ njuge ndithiaga kanitha wonaga mũndũ anjia kũnduma ũthũ no kanitha ya Jesũ nĩ ĩrĩkũ ũmũthĩ tũtibundithagio gũthiĩ kwĩ Jesũ nĩguo ũmũthĩ tũbundithagio gũtuĩka kana kwĩrĩithia ithuĩ nĩithuĩ twĩrĩithagia ũikae mũrĩ na haro nĩ kiugo mũinire mũkĩũra mũrĩithia roria kũmũcokanĩrĩria nginya rĩ ũine inyuĩ no kwĩhurunja ũmenya atĩrĩrĩ ũmũthĩ ona kora andũ othe makiugaga nĩ ahonoku ĩ we wĩ haha nani ndĩ haha nani no ũyũ ũngĩ haha ĩ ithuĩ othe tũkiuga tũrĩ a Jesũ na tũtiraga kĩndũ kĩmwe tũrĩ ahurunjũku naigua no rĩu atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ gũtunyana arĩithi yani gũtunyana arĩithi ng'ondu ĩ ũcio ndwendaga nginya kũgwetererio ona hanini wekora eci ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũhũthũ ruco na rĩu tareke twĩke tareke tũhũre ithabu no korwo gũtunyana arĩithi gũtunya ng'ondu arĩithi no korwo ũndũ ũcio wahingire hĩndĩ ya Jesũ aca tondũ arĩithi ahunjia no mauge ũguo no mauge ũguo nĩkĩo ndauga ũguo nĩkĩo ndarehe rĩciria rĩu okay no tũngĩthiĩ na mbere na rĩandĩko rĩrĩ hĩndĩ ĩyo atunyana andũ othe magakorwo marĩa arũrĩithio ũrĩithio mwe na magatũra na thayũ ũmũthĩ ũyũ twĩ na thayũ tũtirĩ no ũmũthĩ ũyũ tũgũgĩbĩki tuge twĩ na thayũ mũndũ akomete thibitarĩ nĩkĩo rerwo auge nĩ mũhonu koguo tũgakorwo twĩ na thĩna twĩ thĩna-inĩ he ngwĩre ũndũ ũmwe ndakaũndũ ndaririkana na ndakĩhĩtia ndekerwo no maũndũ mamwe nĩ mandigithagia no reke ndige kandũ kau ndikanega gũcogera ngũĩ gatingĩcogera gatingĩcogera mũhunjia fulani rĩ Ngai wakĩhunjia handũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ ahoire andũ makahona nginya cancer no anyita uthikĩrĩrie point ĩyo wega mũhunjia ũcio ndĩramũmenya no nĩ sawa nĩ ahoire andũ makahona cancer no rĩu ni ndinatheka by the way tuma kamera-inĩ rĩ uge mani kĩhĩ gĩakwa kĩrwarĩte Ngai abatige to aya nĩma nĩ ũcio ndĩroiga ngĩrigwo ngĩenda kũmũria we no ũrahorera andũ one ndirĩ na ũru na ndina but how is that nana mũndũ ũcio nĩ andũ araia akĩra andũ niĩ nĩ ndĩrahoera andũ makahona cancer we hũra thimũ ĩyo we ũrĩa ũguo kwanyu kwĩna roho wa njohi na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩu aya mũhunjia augire atĩ nĩtaugire nĩ anyuaga aca tũtikagere karaini kau ti ũguo he mũndũ augire ũguo bado rĩu ndikanona hau ũrahaigu okay nĩkĩ watheka ũguo ndikanona no kũhotekeke ũguo ukiuma harĩa ũrĩ rĩ tondũ rĩngĩ nĩ gathimũ kwaragia kana uma handũ live ũkĩra andũ ũguo kwĩrwo atĩa mwana hana atĩa nĩ atigire kũhiũha andũ mũtwarire thibitarĩ na hĩndĩ ĩyo we woka weraya matigathiĩ moke matigathiĩ can you imagine no nĩ tondũ rĩrĩ nĩ haingĩrire tarĩ gũthaka tarĩ gũthaka ng'ondu nacio wacio atĩa etikio igoka kũhonokio tondũ Ngai ndangĩcituĩra cira Ngai ndangĩcituĩra atambĩte kũmenyithania etikio iramba kũka kũhonokio nĩgetha ambe acirĩithie acire gũbatiĩ ũũ hau akĩrĩ ho ahunjia gũtirĩ ona ũmwe wendaga kũigua kiugo kĩu nĩguo gũtirĩ nĩ tondũ hau hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mũhunjia ũgakorwo na acirika marĩa magakorwo marĩa Jesũ acirika magakorwo marĩa Ngai ng'ondu rĩu ciĩkwa mwene nĩguo andũ othe magakorwo marĩa mwene rĩu erorere ng'ondu ciuge nĩ tũhũrĩtwo mũno
tutiriaga tutiheagwo nyeki cihonio ciothe niguo bandiko maroiga ciothe cihonio niguo iria ihurunjitwo ikahahurwo cicokio no muthi uyu uguo niguo niki twina turahunjia kuhunjio Jesu mwe no muthi uyu andu mathara na gacirika teke ngwire to maundu maya tete ne mageni mundu ndageciria ati ngoretwo uguo itoe kanitha niguo kanitha na taru kwa muhiano reke huthire ungikinya tuge taru twiga ci SDA yumire kuhunjia wiki ngima gutiri ange mangiumira na makirikio guo ange mokaga guka korino nduke tucokie andu matanora urega itu andu ni mekura andu matikihunjirio haria muno ni makura manjagia gubanga ki marabanga crusade kai kanitha yo kayo kai tuge SDA kayo mandu no ya ngai ko magwa mahunjagia ki o ngai no niki andu manjia kwihika taru nigi karite uguo kundu taru gikarite uguo tuge kanitha tuge wa messianic gikarite thikiririe ngaigua ati itura rina gutire kanitha yani gutire kanitha toro gutire yo yao imagine ko itura ritakorwo kanitha gutire no niturabatara tuhingure branch ko niturabatara riri itura rina tutihingurite yani itura rina gutire kanitha kiu nikio kiugo itura rina gutire kanitha niguo ni tondu ici ngi niki hega video ndronire kariri tereke nguonie ona ino ndamiona ine icio ciothe ni kanitha guku ni uthiro ati nginya stage yitwa makanisani yani andu aya me guku matingigwa kiunjio gia guku na ni tijihuru na tikanitha imwe ni makanitha tofauti ani gukora kanitha ina andu athatu na andu no riu ri na tu no eke kwire no na tungitiga hinga taru nini nyonago ndi muru itiguo no no tungitiga hinga kanitha no yugaga no ndengiona aya ashirika guko matigiona muoyo atenja ashirika no kanitha no yugaga aya matigiona muoyo nima yani ni tutigio hinga no hinga ukoragwo ho mwatu gukonyorwo munyitanaga ta mwikindu kimwe tondu kuga ati kanitha hethi na ahuje manyitanaga ta mekiria taru kwa muhiano ndi ikenja huthire ahuje twana aria nao taru muhunja kim na CMG matake kindu kimwe no kuigwa hena maundu anyita no ru mangitua kuhura mangikumbanira ta kindu manginyita maranyitaniro makahana ta hatari ukaigwa kama thoma kanitha imwe mathoma ge mwana magaga guthoma niki na ndigakorwo ati ni undu wa kuraihaniriria ikorwo imwe ati iyo athia no iyo athiaga na maugaga undu umwe niguo ugikora uyu he undu atangika na he uyu no eke hapo ni kabisa ukiri mundu tuge mundu gwitwo riri ndauga gwe tondu ni andu tuikarite nao thi haha mundu cia mjini ahuraga gicunji ndahuraga by the cia ndahuraga gicunji no kim ni wa andu agiro kuruta gicunji no tu aki no ruma tu ba ko nyita na makumbanire takire horo tathu numio kwanza wira we antichrist no yugo yeni gyo guo ugo ni uyi yeni na nie nima na ndiregaga nie ndi antichrist nie to ni ndoaga na Jesu ri hunjagio ni ngire antichrist we be antichrist Kristo ri hunjagio ni ndoaga nake koguo ni ko ndi antichrist we ukoragwo urwagirira kire Kristo uriko ni ndoage yani ndwagirira muru wa Ngai uria wa ma na injiri ria agiririe no ri hunjagio ni ndoa nake koguo ndi antichrist wa kanitha ucio na ti Christ basi ucio hunjagio basi ti Christ
niko ucio hunjagio wi nendo yani na njira nguhi atiriri nima uguo niguo ndirauga yani Jesu le hunjagio nendo anake no ndiruaga no ria aritio ni ibuku ria Johana niguo ya kuguririo ni Johana uyu injiri uyu waugite haha ukauga mutigetane baba ucio ndiruaga nake nduaga no ria waugire uhenete rutha gwitanwo baba tondu ngikora takataka ici ciothe ciikagwo ciritanagio na Jesu koguo ni kinya ndoire binge Jesu ucio no huthire Jesu muru wa Ngai kumavinga koguo nikio umuthi uyu tugukorwo tukihuthira ibuku rimwe na ndiraria kinyume nao umuthi uyu niguo kwaria uguo andu aingi niguo uguo niguo ahunjia aingi moe ndi antichrist no ucio tetiri maheni ucio ni uhoro wa ma kwaria ma thina ukagira hatondu nungirora nginya thukuru tugithoma ri ciana ciothe okorwo ni syllabus cirathoma ri cithomaga syllabus iyo imwe okorwo ni Kiswahili kitukuzwe niguo gietagwo na riri taru ngioria ndu Musagaliwa teno sukuru is Tanzania na Kenya ni mundu wendete guikara na tuiritu etagwo Musagaliwa wajita ona ngioria undu na kana riri kada no mundu rume na githwairi tuetagwo kada kanda ya nyimbo kada ni riri mundu mukoroku na githwairi no ule ukire kundisha na githwairi we nguria kindu thiguo ndigo gikwira riri riu yani anja ni imwe ona tha icio ngiuria mundu who is the father ni aramenya na reke ngwire no ona kigeranio mareherwo anje mwe niwe makaga akorwo ndwandikite anje ni ugwite ona ko ni ukuhiriirie taru he kaundu gahuthagirwo mathabu-ini tiriki hega tiriki kahuthikaga mathabu-ini how many more days how many more days na noe toto aja iho taru ko atiriri ukerwa atiriri ati ratio ya boys to girls ne 3 ati boys to girls ni 3:4 iganyita rukerwa ati ciana ciothe ciana ciothe uguo tuge ni 28 anyita ru ni kuga atia ni kuga ru haro edo tuge madora mai mathabu haro ya na mugwanja koguo kauga ati ni kenda 3 divided by 3 over 7 times 28 niguo yani ukona ithaburi na riri ru ukoria tiriri how many more girls we wagiriro wike mathabu ucoke urutithanie ru umenya tiriri 3:4 ukuya 4 ukuya ithatu yo yani ukuya ratio ile area ya girls uke wandike no agwa digwanyita uko korona weka atia no agwa uko withi no ruwe ru mweno yani mweno gakorwo niyo tiriki thiini wake tiriki thiini wa ithabu riu na umenya no ngiandike yo ajeyo iyo next hau guo ni ugwite umeanguka ati ona tugaga atiriri haya ndikuonete mo ona waheagwo marks cia formula kagoithio anja taru aja ni aja cia primary ni okay kana B iyo niguo ni ugwe ni ugwite ona gikorwo ni urekite ithabu riu no kona anja uthii wikire wengi ni ugwite niki twakinya uhoro wa Ngai haragia thina niki twakorwo twina anja ithano tugathoma Biblia imwe
twina ngai umwe mundu umwe kauga utibati kurutwo gicunje ugekauga ni gubatie wanga ni kwenda gwithomithia kana kwira tondu riri yetha ithe aje ndibati gukorwo yimwe na ni wonders he uthina ukoragwo wiho niki gitumaga ati ndiukara ndi thina ucio ukoragwo uguo ndi niki thina ucio ukoragwo uguo uriko njuguthomera ria ndiko handu uke unjerethere ria ndiko riu undehagira ringi ni ndionaga mundu ati wagwa ria ndiko ndionaga angieretherwo ria ndiko riu mini ni ario wona waekirirwo waigirirwo ringi ukarugwa kariu riu mari yaku riu kana waruta muhuko oko we nona mabisha no matingithira angikorwo ndauga mathayo 23 kenda mutigetane baba ai angikorwo nduguka kunjerethera no witane uthomere oi unjerethere waje kurutira Korinitho 4:15 ira yugaga witane nona ta discussion iyo gathira ndingithira tondu no ibuku rimwe riugite handu unjerethere gitumi kia witane niki unjire ru mathayo ruwe ni urathinikania ta mathayo tari yakwa ruwe no wina mahitia haria niho hega ndana ta yani ni ndeka uguo ni ndauga ndathoma hau nini ndirona thina ru ta ru kwa muhiano uhoro bigie gicunje 23 mathayo uthoma hau kithome no nigetha kiria ni no wata kwetani na no nda ini ndahingũrio uguo hau yokayo ikoza yakwa njikirite ya Githwaĩri muthuri githome no ona no nguthomere ndukaiwe wina thina ino ni hota guthoma na ihenya ukireyo gwikire Gikuyu abaya twendithie no amenyire kumicenja cenjia uguo ati uguo ki uguo reke ngwire muthuri maundu maya neyo ciaga no ngubundithirie reu gatiriri kai muri na haroi inyue arutani a watho na farisai hinga ici no menye kindu gia mbere kiria gatuma metwo hinga ni tondu ona maria watho ni pretender matihingagia nikio manetwo koguo ti arutani a watho hinga ni andu aria metuaga arutani a watho nikio manetwo hinga ici murutaga gicunje gia 10 kia nyeni na nicio terere na bithari na thu no ni mutiganiirie maundu maria mabata makiria maria makonie watho na nimo kihoto na kuiguanira tha na wihokeku maya ri nimo mwagirirwo ni gwika mutegutiganirio mutagutiganiria macio mangi koguo ne tubatie kurumia cira wa kihoto ona turute gicunje kuringana na Jesu tutigatige macio tutigatige gwika macio mangi etiwega no he undu wi mbere itanoka kuruta kindu kanithai kindu kiu kana itano zigetie kuthira kanitha itanoka kuruta kindu mbere ya Ngai kindu kiu niko yajiete kindu kiu uguo thiite hari uguo haria River Road haria arume mundu aneanaga kana yo 50 niho thiite ati nigetha njuke ndite 5,000 cigicunji ndungika uguo koguo nikio rero atiriri he maundu ma mebata mbere ya wiki atia niguo mbere ya wiki uguo no nginya ukorwo bicio wina cio kana kiria wina urarutira Ngai tigia kuhahama tutunyite mutumia wa ndigwa okay no nginya ikorwo tigia kuhahama ruwe ndungihahama urute nikio Jesu aroiga uguo koguo niki gia bata ni kurutai kana ni kwamba utige kuhahama ukorwo uraruta thithino yaku ndwambia utige kuhahama ruwe auga uguo mundu gia kanja kuihuria atiriri no agirio kuruta okay no aramba gwika atiriri mitaratara ihana atia niguo taruwe gutiri undu ungi mutumia kwa ngigwika ngino kumufatarite ati utige nake
Nĩ ũkũigua kĩmundu gĩacoka na thĩ. Girotia nake biũ tiguo. Ĩyo tiri ũguo. No rĩu atĩrĩrĩ. Ũmwĩre atĩrĩrĩ. Atĩ wendaga ngehũthĩre ũrĩrĩ. Wendaga tũthiĩ ũrĩrĩ rĩu muoyo. Wendaga tũthiĩ ũrĩrĩ. No maũndũ marĩa nyendete makĩria kana maũndũ marĩa mena bata makĩria ndũreka. That means rĩu ũrĩrĩ no ũthahia ti mwega. Acha. No hena rĩrĩ, hena ũndũ ũrĩa ũngĩtũma wakinya hau ũguo ũhote. Ũhote kũrĩa. Njuge kĩhũthĩre kũrĩa. No ũrĩre mũkomero. Mũkomero. Hena rĩrĩ, he maũndũ me mbere ya ũndũ ũrĩkũ. No tete wanjia kũmarĩrĩria atĩ rĩu no wateanĩrio ũyũ. Nĩ wambe ũma sort. Ucoke gĩko-inĩ. Nĩko mũhiano ukore ũgĩinũka ukore randirori nĩ ekire atĩa. Nĩ ahingire nyũmba mũtumia eku. Eja. Aikarĩte ahingirwo hau nja ona nĩ koroira. No wambe kwanja kũmwĩra atĩ twambe twĩkĩona. Nĩ ũgũgĩkorwo wĩna kĩrĩa. No wambe kũmwĩra no aigue. Akiurĩrwo hau. Koguo nikio he maũndũ me mbere ya ũndũ. Ona thĩinĩ wa mawatho ma Ngai mothe na nĩ mega ũkĩrĩ ũndũ wambagĩrĩra. Nĩguo. Tarũĩ ũtagĩbatie gũtĩa mũciari. Ũtekĩte atĩa? Mũciari ũtaraigua maathani mana ma mbere. Okay. No nginya mbia maigue. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ nĩ kũmũtĩa atĩa rĩu mũndũ ndagataũkwo ũru. Mũciari ũyũ mũciari gĩkwĩra mũkahoe mũhiano ndũbatie. Nĩma. Ndũkuga atĩ tondũ nĩ mũciari. Nĩguo. Ndũbatie. Ndũngĩoya mũhiano. Mũciari ũgũkunyita guoko agakunithia maathani mana ma mbere. Ũtagĩbatie kuga atĩ reke nĩ tũbatie gũtĩa aciari. Nĩguo. Tarũĩ thirikari ndĩrĩ na gatiba. Ĩthĩ hatirĩ maũndũ marĩa batie gwĩka. Maũndũ macio tegwĩka ũgũcoka wanjie kuga atĩ nĩ tũbatie gũtĩa thirikari. Thirikari ĩyo yenyewe ithe ndĩbatie gũkorwo ĩkĩathwo nĩ gatiba. Ithe ndĩbatie. Ĩkĩaga gũbuata gatiba. Ĩyo nĩ thirikari. Ĩyo ti thirikari. Ona ndũngĩmĩtĩa. Rũĩ no ũkuga atĩrĩrĩ tũbatie gũkorwo tũgĩ. Tarũĩ tikũbanga mũbangaga raini mũgacagũra ng'ania. Aga ũcio ng'ania ũcio wa cinda agatunywo nĩ ũyũ. Wacoka kũigua mũthamaki aumaga kũ? Aumaga kwenda-inĩ kwa Ngai. Nĩma nĩ kwenda kwenda kwa Ngai. No nĩ ũramũcagũrire. Rĩu ici. Tondũ atĩrĩrĩ no mũkorwo atĩrĩrĩ ona kura cianyu itinakinya. Gwenda gũcagũrithia ũrĩa Ngai ekwendaga. Tarĩu thĩinĩ wa andũ arĩa marũgamĩte 2022 the best kũnũha kĩrĩ ũyũ wĩho. The best? Kũnũha yani ituĩka no na rĩgĩ kwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ either mũndũ ũcio akorwo ndaraingĩra kwari either mũndũ ũcio age kũingĩra kana ũyũ yani kana we aingĩre. Noti ng'ania. Nĩkĩ? Tondũ ũmũthĩ ũyũ ũhoro wĩgiĩ eti dini ũteti na dini ti cibatie kũgwa. Dini ndĩngĩnyitĩkaga. Ndĩngĩrĩ na ngwatĩro. Ndĩngĩrĩ ngwatĩro. Tondũ dini ndĩasupportaga ũrĩa yuga nĩ mũrogi. Koguo kwaingĩrire the best choice ya dini. Nĩguo. Koguo the best choice ya dini ĩgĩka maũndũ moru dini ha. Na itanarĩkia ngũririkania atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna interest ya kũmenya all about video production, that is video shooting, video editing, ũngĩkorwo wĩ hau twĩ haha nĩ ũndũ waku na no tũcerere gũkũ gwitũ tũkorwo tũgĩgũbundithia ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na nĩ wagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Na ndĩrakwĩra andũ arĩa makoretwo magĩũka gũkũ gwitũ
makalan maundu maria tureka. There are people who are doing very well. Ni andu maruma guku mena information njega muno na mundu akahota guthii kwambiriria undu wake. Uguo angikorwo muciari wi hau na hihi wina mwana no wende athome kana oke erute kothi ino gushoot video, edit, content creation, DJing, maundu macio mothe niturakuhe chance iyo. Na ungikienda gutukinyira tuhure na 0724333313. Ndakwira ino kothi ni njega. Ino kothi ni njega muciari kana murata wakwa we uratwirorera. Na ndukerira uko karibu sana. Asante sana.